DA yoyo ni Muraya after going through nominations tikumuhe twamuhe ni kwari na competition na niwe waumire niwe mshindi na nikio aheo certificate nigetha tuthie ithurano. Ndirahoya andu arurie twike ithurano cia thayu itari na haro na turirikane ithurano cia thira tugatigwo orurie. Uguo twendane na twike ithurano cia thayu na nguhoya mukaumira nigetha muthure Muraya. Thank you. Ni njitagwo Muraya wa Githaiga. Mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kamweke ga kunominatwo na kiama kia UDA. Ningere gucokeria aria twacindanaga nao ngatho tondu othe ni metikirite kunyita guoko tutwarane hamwe na niguo tutigirire ni twahe andu arurie haki iria iri yao. Ningenda kwira andu arurie gwitu niguo guka andu meguka gututeithia gwika campaign na meguka mwena uria ungi kuri aria maranominatirwo na ciama ingi. No ningenda kumwihoya ati thayu ucio tuikaraga naguo gutikanagie mundu ona umwe ukuma nanja oke atume tumenane. Rekei andu moke mari uria mekwaria no na ithue twina matua maitu tutuite. Ni tutuite ni Muraya wa Githaiga na thayu no guo tugutura naguo. Marikia kuinuka ithue tugutigwo gwitu. Koguo nutikareke tuthukie itura ritu twike siasa cia thayu tutimenaine na gutire mundu tukuruma. Ni thengio muno. Thiini wa itura ritu ria Rurie twina mathina maingi tondu twina matura maingi no thina uria main ni thina wa mai. Ona utuika no turemwo ni kuhingia ihinda inini no twanjiriria project icio kahora no nginya tukinyaniria ciothe. Twina thina wa mabarabara itura ritu na thina uyu turite wa address etwo o hindi no ndinjukite na work plan njega tunyitanire na mama county na nitukunyitanira nginya na thirikari wona mwarikia kuhe wira na nigetha mabarabara macio maitu gutikanagie mundu ringi ugoka gwika campaign na mabarabara